is good. All the time. And all the time. God is good. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Na wathi kũrĩa gĩcũa-inĩ ukamera Mungu ni mwema. Na kila wakati. Ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa gũka igongona rĩrĩ rĩa Waithĩra. Ndĩmwĩre ndacerwo hanini nyuma gũtatia ngogoyo. Nĩ mũkũmĩthikagĩrĩria? Nĩ mũkerũrĩte? Nĩ mũkwenda tũkerũre? Nĩ aigana mekwenda tũkerũre? Nĩ kerũrwa aheshimiwa arĩa me gũkũ, atongoria aitũ na mũgeni wa gĩtĩ Waithĩra Mũithĩrania, tũmũ-congratulate agĩkũngũĩra mĩaka 25 ya ũmemerekia. Nĩ mwamũhũrĩra makobi? Githĩ ti kũgeria? Reke njuge Waithĩra nĩ andeithĩtie niĩ mũno, tondũ rĩrĩa ndathire kwa Inoro niĩ ndirĩ nyĩmbo ingĩ ndoĩ o tiga nyĩmbo cia Kamaru. No Waithĩra akĩnjĩra nĩ kũrĩ nyĩmbo ingĩ ta maica no maya. Niĩ ndaoyo nyĩmbo cia Kamaru, nyĩmbo cia Rũgwĩti, cia CDM, no Waithĩra akĩnjĩra nĩ kũrĩ nyĩmbo ingĩ njega na ngĩcimenya. Githĩ ndandeithirie? Na tũgĩtwara noguo nginya hĩndĩ ĩrĩa agĩkinyire agĩgĩthiĩ kũrĩa kaunti ya Murang'a gũgĩetha gũgĩtongoria andũ, na ithuĩ tũgĩthiĩ TV-inĩ twĩna Njoroge wa Gĩthĩnji. Nĩ mũmuonete? Nĩ tũrutaga wĩra mwega? Na githĩ ti nyũmũ njĩra njũrie ciũria? Ndarĩkia kũria ciũria mũkauga atĩa? Atĩ ndĩwa? Atĩ ndĩwa? Atĩ ndĩwa? Nĩ inyuĩ mwoiga ti niĩ. No niĩ ndutaga wĩra kũringana na ũrĩa mũranjĩra, nĩguo? Nĩ ndakena mũno kũmuona andũ aitũ, na tũtanye atĩ atongoria arĩa me haha nĩ megũcira wega nĩgetha ũtũũro witũ wagĩre, nĩguo? Geithia mũndũ ũmwĩre nĩ ũmwendete, tuoe guoko na igũrũ goce Ngai. Asanteni sana. Thank you. Karago. Abotiga nini Karago? Harĩ ũndũ ũtoĩ. Behind all these things, mũthuri ũyũ nĩ arũgama na committee ĩno. Wow. Na nĩ aruta mawĩra maingĩ mũno. Wow. Gũtigĩrĩra igongona rĩrĩ nĩ rĩakinyanĩra. Wow. We owe you thank you sir. Nĩ ũndũ wa wĩra mwega. Horai gavana rũĩ rwega. Thank you so much governor. Thank you sir. Yeah. Thank you so much. Rĩu kama ndĩrenda ũnjĩtĩkĩrie na gĩtĩo kĩnene njĩte. Yes sir. Mũtungatĩri witũ wa kuma kũrĩa kanitha witũ twendete mũno. Yes sir. Kanitha witũ wa Jesus Winners. Yes. Ministries. Yeah. Harĩa Roy Sambu. Yes. Kwa Bishop Mwai. Nĩgetha atwarĩrie na atũgeithie na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Mũhũrĩre irohĩ wega. Thank you so much. Thank you. Asante sana. Thank you. Ngai ni mwega. Kwa majina ni Reverend Mathenge. Nashukuru Mungu sana kwa hii nafasi. Nimekuja hapa kwa niaba ya Bishop Edward Mwai ambaye ni rafiki wa Waithĩra na alikuwa na upendo mwingi sana wa kukuja, lakini akanituma na mchungaji mwenzangu pale. Mpokee salamu zake Waithĩra. Congratulations for this great achievement. Mungu akubariki sana kwa sababu ya kazi njema ambayo amekujalia, na hata kama askofu hakuweza kufika hapa akatutuma na kipaji cha 100,000 ya kusupport kazi. Wow. All right. Bishop Mwai. Yes sir. Thank you sir. Wow. Jesus Winner. Ni atuma Reverend Mathenge. Yes. Na 100,000. Shiriki girigana rwega. Shiriki girigana le mwa Waithĩra Mũithĩrania. Yeah. Ici nĩ girigana cia Bishop Mwai. Yes. Ani ngũkwĩhoya tondũ rĩu nĩ tũkwambĩrĩria gwĩtia mbeca. Na hau ũikarĩte nĩho mbeca cikoragwo. Na haha nĩho irutagĩrwo. Ngwenda ũtigane na mheshimiwa gathoni wa Mũcomba. Na nĩ tũmwendete mũno. Ũtigane na Kawanjikũ. Ũhiũrũrũke ũguo ũke haha. Nĩgetha kĩrĩa gĩothe gĩkũrutwo nĩ arata aku. Ũgatigĩrĩra nĩ wakĩona. Ndona seneta witũ wa kũrĩa Murang'a. Na nowe seneta wa Mathioya. Na nowe seneta wa Kagio-inĩ kũrĩa ndaciarĩirwo. Mheshimiwa Njũnyũ tũnĩ ndamuona haha. Aya rĩu ndĩrenda mheshimiwa ũtũrehere mheshimiwa Waithĩra haha. Kana akĩrehwo nĩ Wangũkũ rĩmwe. Ona Wangũkũ no mwega. Andũ a Nyĩrĩ